mawoni ukamatwara Nyeri High School tukwaria kuria gwa county iria itugigie muno ungende korwo wi Kiambu ri tuthie thukuru witagwo Chania Boys ni haria Thika. Angikorwo wi Nyandarua mawoni maku ni kimia gike kingi ukamatwara Nyandarua High School. Aikorwo wi Murang'a uguthio haria Makuyu Murang'a Teachers College. Angikorwo wi Embu tonya kundu gugwitwo University of Embu. Haya ungithie Kirinyaga kana korwo wi Kirinyaga uguthie Kiru Girls. Meta Kiru Girls ni Kirugoya Girls. Kirugoya Girls. Angikorwo wi guku Nairobi mawoni ma githomo giki ukamatwara University of Nairobi. Angikorwo wi kundu gwitagwo Nakuru uguthie Nakuru Girls. Haya ni tuthi back page iyo kwendaga. Back page ni kuria Meru mundu gwitwoka mau kwa Brendan. Kwa Brendan. Kwena mundu umweretwo activist petitions. Mundu mwe activist utwarite cira igoti-ini kana ga petition arenda MCA a Meru ma impeach governor wa Meru. Ma impeach governor Kawira Mwangaza for alleged gross misconduct and abuse of office. Ati gukorwo ona naikarire ona atakire araruta wira ona niakire hau naho mwamuri yake ni tene muno korwo ni rita ria keri no ria mbere ona niakinite mweri umwe ona mwaka iri atakire areka ona atakire arahuthira budget yake. Haya undu ucio ungi ni tene muno ko impeach governor oyo. Haya he also cites an incident where the governor allegedly delegated duty to her husband Mr. Murega Vaisho. Yet he is not a state officer, and her declaration on her Facebook page that she is not ready to work with other leaders since she is an independent. You see, Joroge no amuhe wira no ndaramuriha na bia cia county. Ndaramuriha. Na ndaramuriha. Riu ningire tondu ni muthuri wa amute. You see, maundu ma ntutige kuingira governor. Ona igwa ndaikarire giti giki wega. Ona ndiragikarira. Ati ni ahire muthuri ake atia. Sure ritwarie ma. Ona ekorwo no were uthurwo ri githe ndugukiteithio ni mutumia kana muthuri waku wira magitagwo first lady. Yes ningi atarakimuriha na bia cia county. By the way todo ndiracokire kuona utiganu wa thirikari utiganu wa president na governor no kindu kimwe turi okorwo governor ndarugamagirira ruhonge rwa igoti iyo no tu tofauti other ise maundu mamage mothe ena executive na assembly na ma minister and of course governor ndakire na jeshi na kiria haya riu ri tajira governor ri utikona office of the first lady utikoragwo ni kuri utikage wona the office of the first gent ni kuo ni matigane na mutu ni mareke Kawira Mwangaza at least abe arutera miaka 3 ni mutata for his litigation wa Meru ni nguona ni tene muno ona ndigucia ona kuringana ki watho ri ndungi impeach mundu he kahinda kari agirie kwamba guikarira tumwe time arute wira ni mekuiguana ni wataelewana tu wataelewana governor Meru Kawira Mwangaza wataelewana Njoroge turi hau ri reke twari icio na kone cirahutia advert kidogo no ni cia KCB ndio na magitangatha guku fegi ya KCB ni rarekereria shilingi bilioni 250 250 billion shikunengerwo atumia tu SMEs cia atumia women owned SMEs. Yes tariu aure ha ni mekuna bia ici anyox wanya makema itia atumia mena SME SME ni kuga atia to biashara ici nini micro small and medium enterprises MSEs gitumi ni kiriko tondu SMEs marauga atiriri mutumia akenda kwanjia biashara kana ni kaganda kana ni wira wothe ni mathinikaga muno kuona capital kaige ati gutika mutumia ndakoragwo na taito tunite ne kuriko kundu mataheagwo collateral ati athi gucaria roni ri ugakora ndangiheo roni no muthuri agithi gucaria roni tondu logbook ni yake taito ni yake ukona atumia ni maragie kaga muthuri ni onera roni na njira huthu gukira mutumia riu fegi ya KCB iyo ina shilingi bilioni 250 cia atumia tu na mukirehe uhoro uyu guku ni twamugwetera KCB na na ukire gatheti-ini muke mututariri mutarataro na murihe matwire mutaratara uyu wothe wa kunena mbeca ici twethe na ithu atumia entrepreneurs no ngenda gutega bia ici kwaje riu ni riri mundu ria waheo mbeca ici agoka haga gutaria niki areka na tukaiga powered by atanetwo atanetwo nigetha aneo acoke usirite wega muno ume twajia gwetha kiria cia atumia tondu atumia ni marafigwo muno wanawake twarie ma ndio kuria kahiga gakoro miaka eroka lakini wanawake hapa Kenya wanapendelewa sana
wanawake wanapendelewa mno zaidi runi mareherwo bia ni bengi nimekuhuteka 250 billion jua nini athia nayo milioni igana ne karoka ukuruci she's frugal ngazoka Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ino nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Buroti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Buroti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nyina wa mũndũ no ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ina mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Top Care Lounge Limited Toge Korehera Lipamia Jenga Papo Hapo Korea Wareha Giriganari Juja Phase 35 Oreta Kirio Huaka Hau Hau Ishige Tokare Kanera Mogo Doyo Toredia 595,000 Nakua Joska Dagekai Kominaizano Kuma Kangudo Road Twena Buroti Ora Kuwareha Giriganari Mue Oreta Kirio Waka hau hau Kodo goko kwena perimeter phase thogorane 595,000 Tusherere ofisine citoro irona rwai kana tohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Niwe Sasa Magi Kai mami nikimureka goko ukireri tamba unjiri undu umwe urekira igongona ria hina horo-ini ya kumkumbagia niki we ni uramenya horo yo ni Aprita Adegine makena muno ni ura tomura buraga theti. Asante sana mudo the wandika ndumiriri to tugita guthoma ciothe ni undu wa mathari. Asante sana, we don't take it for granted. Ni ngiatura ya muciri aroiga atia muciri Philip Ray ithu kimwe na uko kubura beri aranjira ithu tutiga uko igoro ni ko swimming ngikoragwo ati ko Faith Flora ni ko mathiaga swimming and sauna Faith Flora Hilton swimming and sauna horo munene good tuone bicha ya riri ya cabinet ya mbere ya President William Ruto bisha gatheti ya The Standard inameonania wega hede wege na marerirwo maundu maritoi they were spelled out tough terms. Yes marerirwo ti theru ti federal twa muhe ti mirao twa mune ni gutungatira muingi mwathi wira na araugira ndegutolerate discipline na ndekwenda riri kuigwa ati andu matirarutirwo wira na aramera ti guikara wabici
muke ground muigue mathina maria twi namo na murehe solution. Taru he umwe ni my friend mutu awerirwo akiuga ati ni komba guthii nginya kuria kurora uria thina uria twi naguo kura Saudi Arabia. Aigire ni kurora ati thabari yake ya mbere nja wa bururi eguthi Saudi Arabia kurora niki giki githumburaga aido itu aria mararuta wira kuria. Ezekiel Machogu na Ndigucia ni ekota kuhihia tondu kigeranio kirorete mukurire maitho gitire kuraihu. Haya ucio ngi nake no ucio ngi ni Soipan tu ya dio ni kiuriganagirwo niwe ni tu kuruta wira hamwe tugerie njui citu tuthondeke maria maturigiceirie aigire thirikari ni rahanda miti 10 billion. Yes, ucio ni wira wake. Climate no taru kwina kigomano kinene ndakwira gia COP gikuria giranjiriria in the next 1 week kuria bururi-ini wa Egypt ngwicira ni agathie ona agiriri athie ni atware maundu maitu kuo twina Professor Kithure Kindiki. Yes, na thirikari no ina ma professor Kindiki ni wewe na security ugitiri witu. Haya heno ndungi ona Alice Wahomeri ena wira wi mbere yake umenya kurorete kura uria tungi harvest mai tondu ni tuona tutingeta kwiregerera mbura kwira maira nikio maraiwo ni president ati ni wira ndamuhe Mithika Linturi turi ahotu ni turenda irio niwe wina ngirigaca niwe wina ikumbire ya bururi turi ahotu tunataka chakula waziri ona agitiku ati mena wira muhuthu no acio twamagweta tondu maundu maria maratuhutia na njira imwe kwa imwe. Moses Kuria muhuri uyu wa biashara eguteithika atia wonjoria Moses Kuria mheshimiwa minister ni wanegenaga muno uria andu mahinyagiririo guku guo biashara cio ikihingo riu thaa ici ni tukwenda kuona riu wi kuu riu nduri mwena waku negena wi mwena wa kuhingia uria kuhana riu haha ri haha Njoroge ni hega president ye hau Musalia Mudavadi ri no nginya atigirire ni acemanagia ni ma PS matire marehiti turoni yake no ma PS kogo Gachagua no gukoro na aya ma CS nake Mudavadi no gukoro na ma PS ma PS no mehithithio nake Mudavadi atigire PS ni accounting officers besa ikiumo uguo makome frugal. The government should be frugal. Yes kana Joani atike kuitondo e frugal marora gya kamera ciringi no rathia na tumanyitirire mahingie kireko na ciraniro ciao niguo na tumahe gitio thirikari ni enda gitio na kunyitirirwo o toria turanyitiriire yo engi ona no tumenyitirire ihingie ireko ciayo. Haya hau rogo turero atiriri pension ni kuongerereka turarega go ciringi 200 ni cithie kwa NSSF thirikari iraiga aca tubece tunini muno akenya matira save undu marahota gukorwo ati mundu no atakurugamirira thiko ciake cia uzeeni riu thirikari ya Kenya Kwanza ireciria gutigirira ati mundu othe mwandike wira ni a save gicunje gia ciringi gicunje gia 6 hari 100 hari ciringi 6% niki hari ciringi 100 ciringi 6 etiguo uga save tondu tha ici save ciringi 2 kogo ciongero na ciringi 4 hari ciringi 1000 uga save ciringi 60 ni possible muno hote hari ciringi 1000 ukaigerwo ni thirikari 60 na igakuongerera kindu koguo agikone hindi marandikwo wira ri ukigorite na miaka teo ya bwana Joseph Kinyua miaka 42 ri nona ni ukorwo sevita kana 6% yo ri ukirita ni ugakorwo ndurani ndiguteithirwo ni thirikari andu gatindo geterera mbeca iria cia andu aria akuru acha ndukona nagiririo itura ati ni araritaira na ndari kindu andu matiga kuona makora haya kogo niwe no twamiona ino twacokereria hau kienda page 4 ri muthuri wa Gladys Shania ne rathikirwo muthenya wa ira na rathikirwo kuria kwa Gatundu no he maundu meri maraimirire manene himwa na nchi tugenda mana nchi amenye kulingana na gatheti tariirie wa mbere mutumia wake ndanoka Gladys Shania ndanoka mathiko wa keri mathiko marari matafanio umuthi no umuthi uturi tondu engineer Mwangi arathia kanitha wa Gatoreki no tondu mwari wake uria mukuru akoragwo kuria Amerika na nekumbukaga umuthi ri mathiko maratirio na marekwo ni kanitha uretwo riri marathikano ira marekwo ni kanitha etagwo Hope Fellowship Center Wajita andu wa kanitha wa Gatoreki andu wa kanitha wa Gatoreki waheanite meguthikana umuthi no tondu mwari wa uria mukuru wa engineer Mwangi ni ekoragwo US na ara obuko umuthi ri
mathiko marekwo ira na haraka na rari igongona rikuhe muno ria kindu mathaa meri haya na muingi ureroreire wija kurai na nginya thigari na mutumia wake kana mundu gwitwo Gradeshania ni randikire na niwe kuratuika prime suspect ni kuga niwe mwekwirwo uria munene niwe ureciririo niwe muragire eja na board ya shiringi cash bail ya shiringi milioni 1 arandikire arauga atia araigire atiriri ni arandikire tribute etagwo ithomagwo eta tribute guthoma na githungu ta ure kana uthomere ndaure ni hau it has been 24 years since the day we settled together on Sunday, April 25, 1998. Ni miaka 24 kumenda twajiria guikarania wari muthenya wa kiumia mweri 25 mweri wena mwaka wa 1998. We have grown from 2 to 5. Ni tutheremete twajirie turi eri na riu turi atano hamu ni tukigite ciana hau ni ndongerera. I thank God for the way you care and concern your care and concern surrounded our family day in day out. Ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa umenyereri waku na gutwiciria muthenya ogwakia gukorwo twi hamwe. Haya ugacoka kaigatire we had our low and high moments. Tunakorwo na mahinda maega na mahinda moru, mahinda marito na mahinda mahutho, mahinda maikeno na mahinda ma maithori. But each day we held our love for each other by reminding ourselves the far we have come. O muthenya ni twakoria wendo witu na kuririkananagia haria tumete. I promise to uphold your wishes, more so to see the success of your children. Rest in peace, my love, the father to my children. Ni ndehita ndoiga ati ni gutigira wendi waku ni wakinyanira ni wahinga na kuona ati ciana citu ni ciatherema. Huruka horo, huruka thayu mwendwa wakwa ithe wa ciana ciakwa. Sawa tuone mbica ciao makihitithio. Yes, o hanini na no mundu mothe na kirikaniro no notice kana Quran, have you noted? No mundu woete njara ugwitwo Musalia Mudavadi ngo ciathoma kana eta Quakers tietekia nimetikitie atarakio akirikaniro niguo ndinanyita hau na nikio ngenaga riri kadere aitagwo riri no alidi no wago kukuru itagwo Vihiga njira kanitho wa Friends church ito Friends Church Quakers ni uga maundu metiketie tofauti no metiketie Ngai na founder wa kanitha ya ali kana kanitha ucio ri ni kuria kundu gwitwo UK. Haya tuthi page 28 tulekie page 28 tondu he nduthi iroka guku iroka na karwimbo mukurino na ombere yo ni ndiramba guthi Kajure ward kuria Nyandarua County ndakura page ke 28 page 28 okay. Ni Safaricom ino ni ya muingi ni mararehire kindu gigwitwo 5G network riu internet irithia ta mugue internet yokora very fast gutuma kindu ko download riri koragwo iguthi henya muno riri na kaundu karagati da kwira ati buffering kaundu rionaga mundu wina thimu ya muhambato ni guo mami acietaga ino ya gutouch na Nairobi Githumo Kisii Kakamega na Naikuru kune kuo kurajiriria uhoro wa 5G enabled devices thimu ciothe thimu ciothe ni cia muhambato na irithiaga ihenya muno na ndirona haha no kahena tubecha megwika atia tondu nigetha ugie na 5G router kanya mukare gekira kwa 5G kada ngiri 25 ni besha nyingi ngiri 25 ucoke setup fee ya ngiri 5 ni gukona goro kidogo ni ngiri 30 ni tuko gwika mathafu haha hadi atia Safaricom kahanyita na kidogo hadi atia no tukimere moke matariria no hadi atia hau taru nigetho heo nyamu ya 10 Mbps with a cap of 300 GB that will go for 3,499 icio inge dikane wega tugiciarie rucine ri no Kenya Breweries ni rarehe njohi ya youth ngo handikitwo it targeting youthful drinkers akata atene light na ndara matanywa muno ndara matendete kiria njohi nduru no tondu the new fruit influenced light beer ni njohi no ina mucamo ta wa matunda
The new fruit-influenced light beer dubbed Rockshot Tropical is packed in a long neck bottle. Musuva muraihu. Nimekumire no gucha nimeguka ukona magitangathe ngogo yo-ini. Uhoro wa marugamire turumagire marugamirire ngogo yo. Ngogo yo-ini uhoro wa gya gukerura kuma tha 8 ri karia gago ni kerurwo ne ruto mirati na tonywere. Ukireherwo ni Kenya Breweries Limited. Ni maigyo gwe. Ni baibe ndigo magirire. Ni makarehe kagiuka wega muno. Aya gucha nimeukaririo ni andu itu. Good. Haya kiari wani ganda muona ndono reiga mundu gwitwo Karaja wa Ndung'wa Knoxville na njira ngogeithie muno na mundu gwitwo Ngegeria Kamau ni muturi wa matunda ekuria wa Ngege Salimika sana turikirie hau gwiciria ndina nigetha nyambe hurire governor wa Matangi ndona ni aranjetha o hanini tu kaira mweshimwa thuaga cinokite Mwangi wa Kamau kuma Kahawa West arauga hau horo wa China ri twaria uria kuri mu China atwikire manufacturer agituika wholesale na agituika retailer na riu ninge nowe huka Mwangi Kamau Kahawa West mu China Njoroge niwe manufacturer niwe wholesale niwe retailer na nowe huka araria nyama na akaria mahu ithu tukuria ki mu China na mafurimi mara mangi uthiaga ukero ndungiruta wira uria muraia wa bururi ucio angiruta exactly nigetha na andu wa bururi ucio ni kwao mona gya kuria marute wira onao ithu tukwito ti China gwito ni Kenya tondu ni okaoya maundu mothe ri tukurora nako tugwika atia tukuria ki sinigwira uria ngetheire ministry ya wonjoria na iganda ako ni ku manufacture we manufacture unengere ndiki atiga nyone manufacturer anengeraga wholesale wholesale akanengera retailer akanengera andu aria ruaga na ku thiini biu shopkeeper duka kana akanehuka riu arenda mothe Asha agacoka riu ena value chain yo yothe niwe kila kindu nginya raw material ni ciake niwe maundu mothe kuria nyama na mahu haya ithuĩ nĩ tũtigĩrio na koni mahu nĩguo ndanyita ithaa rĩa thaa igĩrĩ ngũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Paul Waiganjo DJ Covenant na Phyllis Buthia acio othe nĩ a kĩgoco tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa mĩaka 7 gũkũgĩra mĩaka 7 gĩgũtũkinyanĩria mĩaka 7 nĩ tũrabatara kwĩra Ngai nĩ wega no mbere ĩyo nĩ tũgũkorwo na karwĩmbo na mũndũ ũgwĩtwo tia Wanjikũ wa Gĩtonga ngatha ya Gatanga no mũnene wa Inoro FM mena nduthi maraheana cibrandĩtwo Inoro FM nduthi icio cirutetwo ni chairman witũ Dr. SK Macharia cikuhe andu anduthi nona riu imwe ya cio ni guka haha tumione na tukimoria ciuria ni utana wa Inoro kuri muingi hau akiri horo munene will give borders all over the country turacokereria na mweshimwa witũ Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly and cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly and cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream.
hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Zibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Shosho, nuonete ifuku rĩakwa? We rĩu nĩwe wĩ gũkũ inyuĩ rĩu kaĩ mũkoragwo moya-inĩ? Good. Thengio muno githina mbere na kwirorera Inoro TV umuthe twina maundu maingi na nidakinya itura ritagwo Kajuri Ward kuria Olkalau County ya Nyandarua kuria marekire gitio kinene muno marathura thuo wa Gacino ari MCA wao na twina kethini wa studio ni gwenda mumuria ciuria namba itu ya SMS ni 22488 kiuria kana mawoni ni cioke kuri mweshimwa thuo Gacino MCA Kajuri Ward Olkalau Nyandarua County na rathurirwo na kiama kia UDA na arutaga iro turutaga wa umemerekia githeka muno my brother. Congratulations. Thank you very much. Karibu sana Inoro TV. Asante sana. Nego ndakena niko kuona ona ni ndakena muno niko cera gukwa Inoro. Thengio na karibu sana. Thank you. Mucie kuhana atia? Mucie tikuru kule Nyandarua ni kwega wetha ni njega na andu ni ahoreri wega. Matanya madu maiguru kana marauga atia? Matanya madu mari iguru muno muno na mekuoneka kumana na githurano kiria twekire nituonire andu kura iria andu matuikiirie na uguo tukamenya uguo niguo matanya mandu mari iguru niguo. Yes, no ndo ahi mundu wakuona gukuria mbere mundu ta koi no nyende tujie na wimenyithanie kuri andu aya akwa. Yes. Mamenye thuo wa Gacino no aimete ha ugigakinya nginya ne guthurwo kuria Kajuri Ward. Okay. Ni ndeta thuo wa Gacino ndi muciariro wa kundu gwitagwo itura ritagwo Rutara thini wa ward itagwo Kajuri Ward kuria Olkalau constituency mwana wa Nyandarua County na ndaciarirwo ku ngagithomero ro ku secondary gathomero Nyandarua kundu gwitagwo Magumu college gathimwe na Eldoret na ngakorwo gathomera umemerekia na ni ndutete wira na ceceni imwe guku bururi-ini ndi mumemerekia coka ngauma hau ngakorwo ndi muhuri wa biashara mwana wa Naikuru nginya ndirakinyirira ni ati ni ngucoka thie kuria gwitu Nyandarua ngahuranire giturwa kiria kinginyitie riu nginya hau ndi ngakorwo ndi MCA wa ward itagwo Kajuri kuria thini wa Nyandarua. Good. Na nimo ucio mugabo ni wa mumemerekia. Thank you. Ucio mugabo uri urekagia kuria assembly. Pio. Kiria urenda gikoima. Ndiraigwa Nyandarua no kuo kuraura. Nyandarua ni kuraura. No Nyandarua guturaga icigo ciothe. Acha. Tondu party imwe ya Nyandarua nyitanite na Laikipia. Ne nyitanite na Laikipia ikoragwo tari o Laikipia. Ko party nene ya Daragwa constituency ihana tari o Laikipia. Ni tari kugu tikoragwo na mbura na andu acio ni makoragwo mari na ngaragu hindi nyingi. Na okorwo ni mwena Olkalau he kapati kanini nako gatauraga miene ria yuraga muno ni Kinangofu Kibibiri na Kinangofu na kundu gwitagwo Ndunduri na kundu ta kuria gwitu gwitagwo Kajuri na Ngorika ku ni kuraga piu no pati nene ya Daragwa kugutire na kugutura kuri ona mathina maku ugwiciria andu akajuri maraguthurira ni kithuo wa Gacino. Thank you. Murakiri ingi. Thank you. Kiu ni kiuria kiega na ngwamba njokie ngatho kuria ikaria cio othe ya Kajuri nyambiriirie na mutumia wakwa niwe nyina wa Gacino kana ria wa Mbui. Andu acio marathurire ni tondu wa maundu makoretwo makihitukira mathina maingi we ni njui ni yui ringi bara ingi irakoragwo kuria bunge-ini ya Nyandarua kwa kibindi kia miaka 10 mitu tondu ni turakionaga ugiciariririo ro haha ward iria itu gakorwo ni affected muno ni bara icio miaka iyo 10 na uguo tugakorwo turi thina muno
undu ungi utumite gukorwo ward yakwe korwo rina mathina maingi muno ni ati niyo ikoragwo ward ya mwisho kuhakana na Rift Valley. Okay. Koguo nginya atongoria aria mari mwena wa Nyandarua ni maremagwo muno ni kumithie tondu marona kundu kumwe tari Rift Valley taru itura riu ritagwo Kanjuiri ni itura ri thutha muno. Koguo na mundu athurwo Nyandarua gatura kari arona tari ga Kanjuiri mundu eciragia ona kena ikuru ta kena ikuru mundu ageciria ona ni ta constituency ya Girigiri guku kwa Mheshimiwa Martha Wangari. Koguo gatura kau gako gatiganeirio na tutura tungi turia tunyitanite nako riu andu aria akuria marona ni fatie ni jagireire na muno tondu ni moida na korwo de mutangathi de mumemerekia marona no hote gukorwo ngimatetera maundu-ini mao na njira githemba kuna nikio ngwiciria marakihire kura. Good. Ajenda yaku ni iriku urenda atia riu na itura ria Kanjuiri no akiuga ni itura ri thutha ni itura rihanaga gutiganirio nitiganirie tire hana nitiganirie na njenda yakwa ire ndiri nayo nene muno wa mbere ni kwamba kunyitanira na mumbunge uria wikuo ni tondu ni turi na maundu ma national government magibatarania nyitane na governor uria wigitiini ni tondu ni kuri maundu ma county government mekubatarania. Wa mbere nyambe njuge riria MCA athuragwo ni undu wa maundu matatu na undu uria wi bata piu hari MCA ni representation. Tondu mumbunge no akorwo atari kuo no ni ndi kuria ri ni go act ta ndi mumbunge tondu kaundu karia karabatarania mumbunge kana mundu muingi wi kuria Kanjuiri abatara mumbunge witu ajire ni ngota gukinyira mumbunge gukira uria we angikinyira mumbunge uria urabatara governor angijira ni arabatara governor ni ngota gukinyira governor na ihenya gukira uria wajiko wikura Kanjuiri angikinyira. Koguo ngauga atiriri ni ngukorwo ndi uteithio hario tondu ni ndi ngoro njega ni nyendete uthii wa na mbere na ngacoka ngakorwo ndi na network ya maundu na ni njerete nginya bururi ugacera kundu kuingi muno na riria turaragia nao tukihoya kura kana riria ndanakorwo ndi kuria thiini wa matura maria maitu ni ndiramataragiria ngamera ungithi kundu ta na guku Kirinyaga urikoraga bara ciothe cinarami tondu mundu uria mathurire kana andu aria makoretwo mathuritwo matura ta macio ni andu moi maundu ni andu marahota ku network na ni andu marahota gutetera andu ao. Koguo ni ndiramathaithana ndiramera atiriri ni he ihinda ndimurutire wira ndimutetere ndimunyitithanie na thirikari ya national ndimunyitithanie na thirikari ya county na nigetha matura maya maitu matige gukorwo mari thutha uria makoretwo mari thutha. Negwa good kwanyu ni gwa kurimwo ugwika atia na urimi ucio ukumateithia atia uguteta atia niki ugutwara thiini wa bunge? Thank you ni kiuria kiu na ni kiuria kiega gwitu ni gwa kurimwo na kurimagwo waru gukarimwo mbembe gukarimwo mboga iria indo icio ciothe ni rimagwo no kindu kiria kinene biu kiramba kubatarania mbere ya turimite na mbere ya tutwarite maundu maria mangi bunge ni kwamba guthondekerwo mabarabara tondu kwa ihinda-ini ta riri ni urathie ugakora muciari mwana ni muingate ni undu wa bithi na muciari uyu ena mboga kuria mucii ena ng'ombe ni arakama no gutire ngari irahota gukinyira indo iria cigure nigetha itware thoko. Koguo tungiamba guthondekerwo mabarabara ithuĩ kwirutira wira ni turutagira wira ni twirimagira wega biu ng'ombe ni tukwirorera wega biu tugicoka gutwara mijadala eno ĩngĩ bunge yohoro wa bataraitha yohoro wa veterinary na maundu macio mangi tungiamba guthondekerwo bara maya mangi mothe ni mekwirehe no na ona mundikire ona mothini wa meciria makwa kuri mijadala tugutwara bunge nigetha hote guteithia murimi. Ugicokia kiuria kiu ni wacokeria ndagitari Kamau ari kuria Lanet tondu abakwira congratulations thuaga cino ni guthurwo MCA Kanjuiri ku ni kwa ciari yake mari na ngwiciria ndagitari Kamau ti muinuki muno ni undu wa barabara gukorwo itari njega no ni arakiuga na ihoya ati barabara ni guthondekwo nigetha tuhote gukinyaga mucii kuona aciari aitu at least ona kone o kiumia na ihoya riu ringi nario ni horo wa thitima kai gutari thitima Kanjuiri ward Kanjuiri ward thitima ni like 60%. Hari mici 10 mici 6 ina thitima niyo ina thitima koguo no turi na thina wa thitima na ni tuikarite thina mubunge wa gwitu witagwo Njuguna wa Kiaraho na tukagia na mikakati ati thiini wa ward yakwa na thiini wa Olkarau constituency uhoro cio wa thitima ni tugukorwo tukiwikirira muno neguo njuge hau hagweto habara ni Kamau cio ni ndimwini njui kwao na bara yakwa ni njuru muno bara iyo ndiri yathondekwo kwa ihinda ria makiria ma miaka 15 koguo nginya mahuti ni manyitanire neyo ni turaikarire thi na governor turaiguithaniria ati bara iyo niyo tukwambirira yumite kundu gwitagwo Tumaini ikagera kundu gwitagwo Kambe Munyore kundu gwitagwo Kangathia ni hori ha Kamau
ikabata kundu gwitagwo Kanjuiri igoka ikaumirira girigiri iyo niwe mwire ndina ihoya muno kuri thirikari na national tondu no ikirirwo nginya rami nigethe hote kunyitithania andu a ward ya Kanjuiri na kunyitithania Olkarau constituency na Rift Valley ingiumira girigiri na ingiyumira handu hetagwo Baruku. Aya good tareke gurika yuria kuringana na kaundu ndiraiguire handu ati farafara ege yakwo ni kuroragwo value to gwaka tu yagira ki ugiorio value ya gwaka bara iyo niki value ya gwaka bara iyo ingiuga bara yume tumaini ithi kundu gwetagwo Kanjuiri yumire Gitare kundu kuu andu acio othe ni arimi na mari arimi ni kuga ati irio ciao ni iria hotaga kumira Rift Valley ikoimira girigiri igathi na Ikuru ikoimira Baruku igathi na Ikuru na riu na Ikuru ni gituikite city andu ni maingihite koguo irio ni irabatarania kwa uingi na andu aria mangiendia irio thiini wa Naikuru na Kuru city gutiri andu angitiga wodi ya Kanjuiri tondu niwe riganitie andu na Ikuru maguraga irio Ndunduri Kanjuiri na Gorika kuguo menere ngene ya Njoro ne ndikire Nyandarua no Kanjuiri na Ndunduri wodi etagwo Mirangine ku ni ku irio cia Naikuru ciothe ciumaga rucini baithi kiri cikurukagia mirigo kibikibi gaikurukia mirigo tondu gutiri ngari ngihota kuingira nikio riu kuona kibikibi ni irahota kuingira ikagira iria uguo nikio hena bata wa gwaka bara nikio hena bata wa gwaka bara good hey investor koragwo Mombasa wetagwo Kimani wa Thambo ni mwendia wa property aranjira we niwe MCA wake tondu kwao ni Ngurika kou toiga ati mbura ndiagaga muno mugeithie mure congratulations ni guthurwo twi hamwe akirutira aciari aitu ona ithui ho wira ona heru botha kagarwa Kamaru ageithagia mundu wari magandare kou Ngurika ndikano atuire haya thuo waga chino ni shabik mwenzetu pia na thegio wimwe wale ya machagiraga muno ona dereti-ini guku ni nyonaga ukijira uria kiuria urio ndirerwo ni Mr Jagon ni akena ni tondu wa gukuona ndegene marakena magikuona ni hari ki ni hari mundu rajera uhoro wa fertilizer Jeremia Warurie uria MCA Gachino if assembly wako na plan ya kuleta fertilizer near farmers than going all the way to Olkarau of which is very costly kia fara ni wakoro washokia fertilizer no nego kinya Gorifa nego kinya wameta kabeke kabi munyore fertilizer no ri ni twaritie na governor na fertilizer no subsidized ndiroka mwena wa county iroka kuri thirikari ya national koguo kiria tureka ni mikakati turathondeka na thirikari na county commissioner na ni twaritie nake kiria matari maraheo ni mbeca cia maguta cia gutwara fertilizer no macinani kugacoka na wandu aingi tondu mekunene muno tariu kuria gwitu yukaga Karau na mundu wi Kanjuiri angiuma Kanjuiri nigetha kinye Karau ahuthagira kindu ciringi 700 haya acoke atuike ni ambite kuyandikithia riu neho turenda kugia na mucemanio na county commissioner tutanaruga mwako uhinde ya mahanda makinye tugie na mikakati andu mandikirwo matura-ini maitu na ithuĩ nĩtũkoyaga fertilizer ta kaba tũkoya kirori ya county kana kirori kia national government tũgagĩkĩra maguta hau nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũingĩria kaũndũ kau na governor agagĩkĩra kirori maguta gĩgatwarwo korwo nĩ ta Rũriĩ gĩgatwarwo korwo nĩ ta gwitũ Ngorika kana handũ hangĩ hetagwo Rũtara andũ makamera kũrĩa mĩciĩ-inĩ no ti andũ othe meragwo atĩ mamĩgĩre Rũriĩ nĩkũ imagine mũndũ akĩrwo agĩre fertilizer Karau aumĩte Ndaragwa aumĩte kũndũ gwĩtagwo Gathanji kũndũ kũu nĩ kũnene mũno ahũthĩra kwĩ ngiri na kĩndũ kũgĩra fertilizer ya ngiri 3 nĩ ma mũndũ no aremwo good mũndũ tagwo Lucia aranjĩra ngũgeithie akauga kũndũ gũgwĩtwo Kanjuiri mathĩna nĩ merĩ barabara na maĩ ma kuma Rũtara andũ a wĩyũmĩrĩrie Ciĩra Camũka nĩ makagunĩka namo maĩ ma kuma Rũtara rĩ nĩ ndemu ĩ hau haitũ ĩyo nĩ ndemu ĩyo nĩ neighbor yakwa na nĩ ndemu nene mũno na nĩ rathondekirwo nĩ raramirio na maĩ macio nĩ mekũhota gũikũrũka mateithia andũ a kũndũ gwĩtagwo Ngorika kũndũ gwĩtagwo Camũka na kũndũ gwĩtagwo Ciĩra macio matirĩ na thĩna kĩrĩa kĩho nĩ atĩ maĩ macio nĩ manini nĩ ũndũ wa climate change njũĩ nĩ ciahũire mũno ndemu ikĩnyihanyihia maĩ na ũguo kĩrĩa tũrabatara nĩ kuongerera nĩ kwenja boreholes nĩgetha tarĩu gũkũ ndemu ĩno ĩrĩ itũra rĩa Rũtara rĩ kwenjwo borehole ta igĩrĩ nĩ kũrĩ itangi nene mũno rĩkoragwo rĩikũrũkĩtie maĩ kũndũ gwĩtagwo Ngorika koguo kwenjwo borehole igĩrĩ nĩ ikuongerera maĩ tangi-inĩ rĩrĩ na maya me ndemu-inĩ no bado no megũthiĩ Ngorika tondũ Ngorika population nĩ very high borehole ĩno rĩu no ĩongerere maĩ harĩa tondũ ma ndemu maika matingĩigana haya njoke nyongere nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ Kanjuiri tarĩu kwĩna ndemu cikuo
na ndemu cio cikanjuire na ithima cikuri kanjuire ni handu he iguru cingithikurio wega ciaywo wega na tucoke tuone thirikari gutuhe mbeca twake matangi wega na thitima tukiro transformer kire-ini he kundu kurenda transformer nigetha ihure maĩ macio maingire matangi macio maĩ macio megucoka maikuruke kundu gwitagwo Cira kuria Kianda Ngorika maikuruke kundu gwitagwo Kanjau na nimekuhota guthii na gravity. Good. No ati muone thirikari ikumuhe mbeca riu thirikari ikuna ni nyumwe nayo by the way niguo ni ithu twina ni nyumwe na thirikari UDA niguo ni ithu twina thirikari na maundu macio matigutulema niguo matigutulema. Thank you. Undu ucio ngiaroiga ni atiriri haya by the way ni kuri Ngorika na Ngorifa Ngorika niyo ya gwitu Ngorifa iriona ku ugithinyire Ngorika Ngorifa ni gutukanagirwo hanini tukamenyaga barabara ithondekwo nigetha andu akanjuire mamenye utiganu wa barabara na migunda niguo tondu anga ni matukanagirwo ino ni baraka ni mugunda ko to ni roi uguo niguo kuhana haya then undu ucio ngi kindly fight for us na ri tuone Karami barabara ya Ngorika weyumirerie Nyaituga all the way nginya kanjuire ekengwete horo wa pareyo please barabara iyo ya national government na kiria ndirenda twike ni tunyitane na mubunge witu ndanathurwo ari wa UDA mubunge wa gwitu rathurire wa Jubilee na kuringana na thirikari iri rikuo ni iracokire rakitikira gukiabsorbwo na andu acio marathurwo mari Jubilee koguo kiria tugwika ni kunyitana na mubunge witu tunyitane ithuothe nginya twite governor na nginya women rep ithuothe nginya senator witu tugerie uria tuguthi tuone okorwo ni deputy president tutigirire bare iyo niyo bare mairia ngugaga ya kuma kundu handu hetagwo Ithagani umetana na Ikuru githi na ndunduri he handu hetagwo Ithagani ikaingiro gwe gathi Ngorika ikabata kanjuire igoka ikoimirira Girigiri bare iyo ngithondekwo na kana muthenya uria gathondekwo hindi niguo gukahinguka niguo good tondu Rusia ararekereria na kuga ati andu aku monaga barabara TV ni maconagira view sasa cia Rami kana handu hetagwo Nyaituga ona andu hau matithia nginya gucera na Ikuru acio maturaga kuu tondu gutire bara matingiumira kwanyu Mheshimiwa Wathua wa Gacino ni kuri youth kana tiguo ni kuri urenda atia nao kiuria kiu kirorio ni DK hapa hebu kama umuulize anatakaje na youth kiuria kia youth ni kihuthu gucokia tondu kwanja youth ya thiini wa award yakwa for the last about 5 years ni nginya mbia ciakwa cia muhuko ni ndahuthirie na ona sponsor talents kundu nginya ndathakithirie mubira ligi imwe ya over 2 million mubira ngamathakithia koguo na ni nyendaga ngona aria mena talents nigetha acio makehera tariu na ira handu turari mucemanio wa CIDP ndirerire aikaria award yakwa ni ndikuhe kairitu kanini wira wa office gwakwa ndikuhe mwanake munini wira wa PA tondu wahe muiritu munini wira wa PA ni wamuha kuria gicagi mundu ucio ndakamenya uria guthiaga na kuu mbere kabohe mutumia na miaka yake 30 40 kana 40 guthi na iguru umuhe wira ucio tondu ucio ni guikara kuu no tuiritu tunini na mwana tunini youth that is acio metherwo wira na guku iguru na tondu ndi mundu wina network ya maundu amwe ngumethera mawira na guku iguru aria nao mena talents uguo ndirathakithagia mibira itanathurwo ndigutigo na riu no nguthi na mbere nigetha ura tuona wina talent ya guthaka mubira tukamenya timu ni ria ngithi ura wina talent ya ihenya tukamenya uria gwiko ni andu aria mathia matenge kanjuire ni kuri TVET kana polytechnic thiini wa kanjuire ni kuri TVET na ndithiete wega ni undu ni TVET ikoragwo nda county government ni undu wa baira icio ngwirire cirari ko ta miaka 10 mithiru ri gwitu thiaga ugakorwo na students matingikinya 10 thiini wa aria mekuo matikinyaga 10 wathi wako okorwo ni lab ya computer ndirathire ndirakora ni computer igiri riu ucio ndirakimenya ni wira wakwa kabanjethe okorwo ni sponsors gerie kiria kuoneka thiini wa county joy thie ngakuria nyamu reta Ngorika Polytechnic okorwo ni gukuoneka mbeca nyingi ingika project nene tumitue boarding tondu gutire area yothe ya Mirangini sub county gutire haya uri kugata maita maingi ati bara iria cirakoretwo kuo miaka 10 na wajikia hoga ati ona ni nyumuracithomaga hana Njoroge wa Githiji bara cirarehagwo ni ki na inyu muri atongoria eru riu muguikarania atia kana ungienda muikarania atia bara icio ne kwaga kwa understandana
na kwaga kwendera mundu uria ungi maundu mega wona mundu uria ungi guthie te kuraisi gugukira ukenda kumurenga maguru nigetha we utigwo no we uramenya na kaundu kau tika mbere gatiti hindi karari kunyandaro nigakoretwo kari okuo niguririkana hindi mwendari mumemerekia mujumbe ungi wari muthure makibanga ni marathi kuona president wari kuo hindi iyo na tondu we ni ari na federali digukimugweta ajumbe ari angi othe ma MP nurai imagine mundu tondu na federali we ni akinya kwi president mbere na ni ahoria thimu nigetha yangi matigathi nigetha wande matikana mukire kogo kaundu kau niko gakoragwo kari kuo Nyandaro ati ndungienda ng'ania agukire ndungienda ng'ania agukire na kaundu kau niko gakoretwo kena mbari yo yothe na ithuĩ wananchi a kawaida kana Wanjikũ agakorwo agiteceka muno tondu hindi ciothe no macira igoti-inĩ no ithuĩ ni turaugire ona turerana ona ũrĩa goka haha TV-inĩ arie mundu ndagoke kwaria ndeto cia mbara kana cia kuhura mundu ũrĩa ũngĩ na ithuĩ tureka mucemanio ithuĩ thirikari ĩrĩa tũrĩ nayo tutongoretio ni senator twina senator mwanake mwega muno witagwo Methu wa miaka 31 ngwiciria niwe munini biũ thĩinĩ wa bũrũri tureka mucemanio turaga ithuĩ tutikwenda mbara no ũrĩa waigue na mbara agetana kana agakiuma thĩinĩ wa county itu agagĩthi kuhura andũ arĩa angĩ naku nĩ athii na kũrĩa Pokot akarwe naku no ndakarwe thĩinĩ wa Nyandarua koguo ithuĩ tutirenda mbara tondu nĩ tũkwenda rita rĩrĩ Nyandarua itũrĩ na mbere wananchi a Nyandarua kũringana na kũrĩa iria maratuheire ni marari na machungu maingi muno makieheria andu aria marari ho na nigetha matwikirire aria meho then njoke njuge atiriri okorwo ni ta ithuĩ MCAs Bulgaria turi nayo rita riri ona turauga ni hybrid tondu ina andu mari makansura acithi matikire na ugi muingi muno kuri andu mari ma MCA bunge ya mbere kuri andu marari ma MCA bunge ya keri na ni kuri na ithu turongereirwo koguo tutukanite andu eru we are 41 MCAs turi na andu eru ta 15 turi na andu aria marari kuo ta 6 turi na andu aria mari ku bunge ya mbere ta 5 na turi na aria mari ku bunge kiria ka makanjura ta onge witagwo Gacomba wa Njabini ucio ni muikaru muno riu ona tumwitaga tinya koguo twanyitana hakiri cio ciothe tutire handu turaigwa ta tungienda kuonana na mbara good ne ndaigwa mwena institutional memory yes koguo riu kou ne biyo ri maundu to expect change piyo haya ne bogu ateira murare mucemanio wa CIDP niki muraragiriria CIDP ri guthiaga kwariririo maundu maria murenda mwikirwo kwa kibindi kia miaka na ni wega kwira mwiroreri ati ni kuga county integrated development plan thank you ni kuga na githungu nduga ndigo kiaria githungu kiingi ngari ya Gikuyu nigetha mwananchi akakinyita wega iyo ikago once kwarikia guthuranwo niho andu matwaraga maundu ma mothe maria marenda gwikirwo miaka 5 tikuwa no mekwo mothe 100% no mekwo like 80% kana 75% tondu kuri mangiringi mwananchi angiuga mangi mareme tondu ringi project ingi nirakenda mbeca nyingi icio no cikiagi cirugagio ringi kibindi kiria kingi koguo ino CIDP ni hindi rathi na mbere thiini wa Nyandarua yambirie mande na ni kurika umuthi thiini wa ward ciothe muingi ni witagwo muingi ni witagwo tariu nie gwakwa thiini wa ward yakwa ndirari na andu makirite 500 maumite kona ciothe cia ward magathi makoigorea marenda o andu magaikara hao makandika maundu mao aria angi magaikara hao kuringana na matura mao andu acio nyamu yo yothe gacoka kandikwo igakombainwo list yo ni ya ward yo aya na tondu tigwo mucemanio wa mbere wa CIDP tukoretwo na county miaka 10 riu I'm sure thirikari ya mbere ya Nyandarua ni yekire CIDP niguo thirikari ya keri ni yekire CIDP na ro thirikari ya gatatu ya governor Keri badilisha ni yekite icio ingi na ndeciria ndu tamacokeraga uria tondu na ngiro aciuririro ka thuguri ni mai barabara thitima no iria then ngeyuria atiriri maundu ma maga kuhingio niki tugwitura tugaga undu umwe okay ni hari hakwata kama hari undu ndakaragia gutindangi undu umwe na gutire kwondo tutige tura tuga mai na matiroka fara tukumuhoka ati nyu mweku ati riu maundu ma ati miaka 5 tutige ka CIDP ya kwari horo wa fara ya nyituga go haci waranzi gwira atiriri kana njire muthikirie njuge mwira ithui kuringana no go turathurirwo nitugite nitukuruta wira na twarikia CIDP no tondu na ithu nitugucoka tumikarire ri twita bunge nigetha coke ri tuminengere gavana wega
maundu macio mothe marero tondu gutire kundu irekwo na MC waku ndakorwo atariku arakorwo kuo nigetha agathikiria na akagaidi andu ake uria megwika ati no uria iriko iria twerire muingi nimo maundu maya maracoka nao makarehe makauga uria mwatwirire no gutire mutwikire ithui no nginya turute wira no nginya turutire muingi wira tondu tutikwenda maundu ta maria marari kuo nikio waigua ndakore ithui tutigukorwo na bara ithui hindi ciothe turikaraga thi tugiciragia ohoro wa wira Oh, good. Na bara icio nä kå ciriganaga na gavana å rä a wä gä tä-inä nä kå ringanaga no kå ringana å rä a nyonete gavana Badilisha rä ndionete arä må ndå wĩna ũru na mũndũ må thuri mwega må no nä aratå thikä rä ria må no nä gå kira å guo agakå hå rä ra thimå agakå geithia agakå ria gwakå gå ikarä te atä a ona nä araikara å guo agatwä ta gwaka wabici ona nä gå twä ta handå tå gathi tå karangia nä må thuri mwega nä tå rakenio nĩguo ke tå mwendithä ri mahinda mega niä ngå må nyitä rä ra mä aka ä rä kuma å nyanjia kå må ritå hä ra ndå gatå ritå hä ra na ithuä tå gakorwo tå kå hå thä ire må no mä aka ä rä yakuona å rä a må reka Ngaruia Junior nä mũini wa Kĩgoco nä arakå geithia na Ngaruia Junior nä ndamenya onake na igongona mũthenya wa kiumia na arauga wĩ mũteteri mwega wa kĩama thengio nĩguo na rĩu tondũ mwathurwo inyuothe na kĩama kĩmwe rĩ no rĩ ũragia ũrĩa ũngĩ tutigũkorwo na maũndũ macio atĩ no ngĩũrĩria ũrĩa ũngĩ tondũ gũtigũkorwo na bunjo ĩkĩũria kũrania na kĩ gũkararania tondu no getigire gwikararia MC mwenzako wa kĩama gĩaku maendeleo makiage mahihi gwitũ kwĩna nĩ kũrĩ na MC erĩ a Jubilee na nĩ kũrĩ erĩ a independent angĩ koguo riu acio nĩ marĩ kĩũragia ciũria harĩa hekũbatarania yes haya mwarimũ Muigai wa Mwangi arĩ o kũrĩa Sipili nĩ aratũgeithia rũcinĩ thuo arauga neguo akorora we eloquent and fluent na we mundu ramenya ni atia oroiga ona Baba Jao arauga ni akena ni gukuona neguo atuke no maciuria na maoni maku ndageithika gukuru cini akauga ni mukenu ni undu wa gugikuona Inoro TV hari uhoro wa value addition nituguka hari guo no mundu gwitwo Joshua Mwangi aranjira ngoria maoni maku iguru rigie intercounty collaboration and the Mount Kenya Economic Block yetagwo atia ya Mount Sereb wina maoni mariko bwana Thuo wa Gachino iguru rigie unyitaniri wa county no na county no taru Nyandarua ni gukona irio nyingi muno no imwe ni ciuragira migunda ringi nundu wa barabara ukorwo ithuku na hindi io cirorira mugunda kana irabuthira mucii county ina hau kianda ya Baringo kwi ng'aragu kana Laikipia ana utuka Joshua Irungu governor ni aguthondeka horo ucio ogiga atia unyitaniri wa counties ni mwega muno na no urehe no ukurie county imwe na cio ringi ikionaga gĩa kuria tondu cinginyitanira taru korwo tuga taru reke tukio kwa Joshua kwa gavana Joshua riria okagwitwo agura irio gwake ni ciatwarwo na wandu angi ni mathi gwake taru county ta Nairobi ni agura ng'ombe ni agura nyama ni arehe ku Nairobi ni arehe guku ni kwa rio nyama na kukuna ni kwa guru irio gwitu ciatwarwo gwake kaucenjania ka mbeca gutire county gikorwo kihinyiririka korwo aria tuthuraga governors manyitanira kana ma MP tuge andu othe manyitanire makorwo mari kindu kimwe ndeto no iteithia county ici ciothe good ni muswada uriko we mecireni maku muswada wa mbere ongenda gutwara kuria assembly ya Nyandarua tondu wira umwe waku ni legislation muswada wakwa wa mbere uria ndirenda gutwara kuria bunge ni uria fataraitha to jambe uhoro wa ngirigaca niguo ndinaguo muno uria fataraitha korwo yakinya thiini wa county itu no ihote gutwaragwo nduka-ini ciothe iria ciri kuria icagi-ini hagie na kaundu kangithondekwo thiini wa county government ya Nyandarua na national government kana njuge nginya county iria ingi ati fataraitha yakinya kuria igoti riria rikoragwo rirengetwo nigetha tondu ni urathie ugakora nduka-ini iria cikura macinani ni ire na fataraitha ire ndio 3,500
na iwe nĩ ngĩ 3,500 ĩkarau hagie kaundu thirikari ici ingĩiguithaniria karia rĩu tũgũthondeka nĩgetha twagathondekera kũrĩa gwitũ gakorwo kana no gatwarwo thirikari nene thirikari ici ciguithanirie atĩ bataraitha ĩno yoka rĩ ĩno subsidize no ĩtwarwo nginya nduka-inĩ ici ingĩ nĩgetha mũndũ wĩ kũrĩa Ngorika rĩ nĩ ekũhota kũgũrĩra bataraitha hau nduka-inĩ hau tondũ nĩ kũrĩ nduka ingĩ ikoragwo ciho igacagũrwo nĩ thirikari ya national government atĩ ĩyo no yendie appointed no rĩu ũgakora nĩ nini mũno iria ciraruta wĩra ũcio ũrathiĩ ũgakora thĩinĩ wa wodi nĩ nduka ĩmwe kana igĩrĩ na ĩyo rĩu ĩrĩ itũra rĩmwe hagie na kaũndũ atĩ o mũrĩmi ekũrĩa rĩ nĩ ekumĩra hau hake bara-inĩ akagũra bataraitha to nginya athiĩ Karau to nginya ũihũrie atĩ wandĩkwo marĩtwa maku na namba cia kĩbandĩ na cia thimũ na kĩ maũndũ macio mothe ũtiĩ gũtinda ũkĩũrio bataraitha ĩno ĩtuĩke nĩ available kila handũ ndagĩka o yothe nĩguo gwĩkũgweta Karau maita maingĩ taũni ĩno ya Karau ĩrega gũkũra nĩkĩ taũni ĩno ya Karau rĩu nĩ gũkũra nĩ tondũ tũthiaga kũu ũkona no nĩ gũkũra na thengiũ kũrĩ MCAs arata akwa wenzangu tondũ nĩ maraheire gĩtĩ kĩa lands and planning koguo nĩ gũkoretwo kwĩna double allocation ya title deeds ya plots na maũndũ macio nĩ morutwo gũcũ ndũngĩhota gũthiĩ gwaka plot-inĩ na nĩ ũramenya kwĩna mũndũ ũngĩ wĩna title kana nĩ mũraigua mũreri kana mũrĩ atatũ tũngĩhota gũcũ maũndũ macio mothe andũ nĩ mekũhota gwaka plot-inĩ ciao na ngakena tondũ ona mũthuri ũrĩa ũrathurirwo CS wa mĩgũnda wa kũrĩa Naikuru nĩ mũrata wakwa koguo njetereire atuĩke aseto thĩinĩ wa obici ndĩmwĩte kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩgetha oke atũteithie kũrora maũndũ macio mothe na andũ maheo title iria genuine nĩgetha mũndũ ahote gwaka harĩa harĩ hake koguo nĩ kwarĩ na double allocation ĩyo nĩyo nyingĩ biũ na nĩ thũkĩtie maũndũ gũthiaga kũrora plot yaku ũgakora nĩ raitirwo maigaira ĩrĩa ĩngĩ ũgĩthiĩ gwĩka search ũgakora ĩrathoma mũndũ ũngĩ maũndũ macio nĩmo magirĩtie taũni ya Karau tareke ngũrie tondũ nĩ nderwo haha tũcokerie Ngai ngatho tondũ ũmwe witũ nĩ arabararirio nĩ Ngai nginya agagĩtuĩka mũtongoria tondũ wakĩrĩ mũmemerekia teithio nĩ mũndũ ũretwo Alex ũrauga ũguo ũrakorire kĩ watuĩka MCA gũkora thĩinĩ wa nĩ ũrakorire culture shock yani waingĩra kũrĩa assembly rĩu wĩ mũtongoria rĩu tene ũrandĩkaga ndeto ciao rĩu nĩ ciaku iria andĩkagwo nĩ ũramenya ũguo kĩrĩa kĩu ngũgũcokia na njĩra nene Kamau ngwamba njuge atĩrĩrĩ wa mbere being a journalist when it's a call nĩ call nĩ rĩtana tondũ ti andũ aingĩ mangĩhota mawĩra marĩa tũrutaga we ona wĩ mwega ũkoragwo haha kamera-inĩ arĩa angĩ mathiaga na gũkũ mahũragwo na tear gas angĩ magathiĩ na gũkũ Baringo atĩ wĩna kamera na thigari cina mĩcinga na we ndũrĩ kĩndũ andũ acio maiyaga mahiũ na kũu mena mĩcinga ĩndũ kuona nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno nĩgetha ũtuĩke nĩ ũgakinya handũ ũthurwo ũthiĩ mbunge ũgereire maũndũ-inĩ manene mũno manene koguo rĩrĩa taniĩ ndĩrathurirwo na ndĩraingĩra mbunge nĩ kũigua ndĩraiguire rĩu nĩ ndakena rĩrĩa ndĩratetagĩra andũ kũndũ insecure rĩu nĩ ndĩtetagĩra andũ handũ ngatetera Wanjikũ wa Nyandarua ndĩ handũ nani rĩu ndĩhega atĩ nĩ kwaria ndĩraria ũguo thikĩrĩirio tiga rĩu tondũ ndandĩkaga maũndũ rĩu nĩ ngwaria thikĩrĩirio na andũ magathikĩrĩria na ngauga na ũrĩa ndĩrenda gwĩkwo gũgekwo gũthurwo nĩ kwega atĩ rĩu nĩ ndĩtanaga mũcemanio no gokwo na ndauga kiugo gĩakwa gĩgathikĩrio rĩu no hote kwĩra ngavana ũndũ no hote kuga kamũgambo gakinyĩre president ũguo twanyitana tũrĩ ma MC agwitũ tuge nĩ tũrenda kuona president tũmũthaithe tuge nĩ tũrenda gũthiĩ twĩre ngavana tũtware twĩre women rep twĩre our senator nĩ tũgũthiĩ tondũ tũrĩ athure na nĩ tũgũthikĩrĩrio na nĩ kũrĩ kĩama kĩa MCS by the way Kenya nĩ kũrĩ MCS forum gĩkuo na nĩ tũgũkĩjoin tũtirĩ tũratuĩka kĩra tũtirĩ tũraingĩra biũ nĩ hĩndĩ twĩ mĩtaratara-inĩ ĩyo mũtirĩ mũratuĩka settle tũtirĩ tũratuĩka settle atĩ marakũheire chairman wa lands and urban development Nyandarua gũtakĩrĩ urban it's rural nĩ gũkũgĩa nĩ gũkũgĩa Tabe tuingerie alafu tucokererie tũrĩkie asante
Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tugikungwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project-ini citu nicio Malindi Precious Gardens area ndaika 25 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthii site visit na ndege kana Matu Shani Gardens ndaika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 kariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Maridadi Motors ndamenyire 2017 nayo riu ni miaka 5 mithiru na nä ndeithä muno na nä twaranä te nao nginya umuthi. O mwisho wa mweri mandumira faida yakwa nä hotaga kå rå gama nayo tondå nä yo ä ndeithagia kuongerera biacara teno yakwa må rona haha. Okorwo kwä handå ndä arä na gathirä nä hotaga kå rä ha nacio ciana ciakwa nä ndä cirä hagä ra bithi no njugire Maridadi Motors nä rå gamä te naniä må no na nä ndeithä te biå. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kungathera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi Ikega koro thenaine Otakaneire ta mwaki Ngai wakwa karirikanae Kaondo kanini ndaneka Ndukanadige thenaine Ndukanadige manenyo-ine Riu no wigire rugambi ruu thimu-ini yaku ukuingira thimu-ini yo yaku uhihinye *811*445# na njoke nguririkania atiriri Inoro nikuo mucii wa Ainua. Niwe Kohana atia Sasa Magi Kai mami niki mureka guku ukire ri tamba unjire undu umwe urekira igongona ria hina horo-ini ya kumkumbagia niki we ni uramenya horo yo ni ya Brita. Good, twacokereria o ndagika nini twina MCA Thuo wa Gacino kuma Kanjuĩrĩ ward kuria county ya Nyandarua na nĩngwenda kwamũkĩra ngeithi twagethio nĩ Kĩaria wa Nega arĩ kuria Kiambu aranjĩra stage ya maini ya nduthi ting'ang'a shedi yao makoragwo na TV itindaga Inoro 24 hours thengio muno tumahe nduthi kĩũria kĩu nĩ tũkũria mũnene wa Inoro FM Idĩthĩ Wanjikũ wa Gĩtonga moka na karwĩmbo mũkũrinũ gũtwĩra nduthi ici maraheana ni iraheanwo na mutaratara ũrĩkũ no nĩ ũtana wa chairman witũ Dr. SK Macharia marakwĩra atĩ Thuo wa Gacino thimũ-inĩ arĩa maranjarĩria maranjĩra ũhoro wa title deeds kwĩna icagi nyingĩ cia tene itarĩ na title deeds kũndũ ta kũndũ gwĩtagwo Tumaini gwĩ kũndũ Karau bado gũtarĩ Ndũndũri gwa Kĩongo rĩka kũrĩa andũ aingĩ mũno matarĩ title deeds riu magakĩnjĩra nĩ makena angĩ matiramenyaga gĩtĩ kĩrĩa ndĩraheirwo nĩ honorable MCAs kia urban and physical planning koguo na ningakena ngamera tondũ nĩ niĩ rĩu ndĩkĩrĩ nĩ niĩ ngũkorwo ngĩrora ũhoro wa title deeds thĩinĩ wa Nyandarua county no toguo ndakwĩra mũthuri ũrĩa ũrathurwo CS wa mĩgũnda nĩ mũrata wakwa nĩ ngũkorwo ngĩbanga ũrĩa tũgũcemania nake na gavana wa gwitũ na arĩa angĩ arĩa stakeholders concerned nigetha twari uhoro wa gicagi gĩtagwo Kiambururu gĩtirĩ taito Kanjuĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Ngorika na nginya Karau na iria ingĩ ciothe cigũkorwo cirĩ thĩinĩ wa Nyandarua arĩa matarĩ taito othe nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ magĩa taito by the end of next year. Akorwo ndirahĩtia na akorwo ndirahĩtia mũnunge Nyandarua nĩ kũrĩ andũ arĩa metharire ngũĩ ta rĩu thĩinĩ wa wodi yakwa nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrathimo he mũgũnda wĩtagwo Mũhu Farm gukoragwo na IDPs families 182 families
Andũ acio matwarirwo mũgũnda ũcio. By that time I was a journalist. Nĩ ngũririkana IDPs magikinya kũndũ gwĩtagwo Mawingu IDP camp. Ndarĩ hau na kamera ngĩmariceive. Mokire andũ 12,000. Magĩikara hau. Gũgĩtuĩka arĩa marĩ akũrũ mũno nĩ megũthamio. Nĩ mekũgũrĩrwo mũgũnda nĩ thirikari handũ hangĩ hetagwo Kanjuĩrĩ harĩa rũgongo. Arĩa akũrũ othe magĩthamio nĩ ũndũ wa congestion na magĩtwarwo mũgũnda ũcio na nĩ wakorirwo warorwo wega mũno nĩ thirikari na ũkoneka nĩ mwega na gũgĩtuĩka nĩ ũkũrĩhwo. No ngwenda gũkwĩra Kamau no mũthĩ mũgũnda ũcio ndũrĩ warĩhwo. Andũ acio maikaraga o hama-inĩ, maikaraga makĩticagwo kũingatwo nĩ mwene, no arĩa matigĩtwo harĩa kambĩ-inĩ ĩrĩa ya Mawingu acio nĩ magũrirwo mĩgũnda na kũrĩa Laikipia, arĩa angĩ makĩgũrirwo na gũkũ Rũngai, kũrĩa Rũngai na kũu, no aya mũgũnda o ndũrĩ warĩhwo. Kugu ũcio matũraga kambĩ-inĩ, matũraga mũgũnda-inĩ ũcio, acio na nĩ mahete maratathi mao papers, ũrĩa thirikari ĩugĩte nĩ kũrĩha mũgũnda ndĩrĩ yarĩha, no rĩu nĩ tũgũgĩtindĩka nĩgetha tuone kana nĩ mekũrĩhĩrwo mũgũnda ũcio na makaĩrwo nĩgetha mũndũ ahote gwaka handũ hake. Apart from that nĩ kũrĩ Nyandarua nĩ kũrĩ IDPs aingĩ mũno integrated, tondũ Nyandarua andũ moima Rift Valley kũndũ kũrĩa mokire maingĩrĩte Nyandarua. Koguo wathi nginya kũndũ ta Kipipiri, uthi kũndũ ta Njororoko, kũndũ kũu guothe nĩ kũrĩ IDPs aingĩ mũno, ona kũndũ ta Ndaragwa. Rĩu acio na angĩ nĩ marĩhirwo na angĩ aingĩ matiarĩhirwo. Arĩa marĩhirwo nĩ arĩa mathire na makĩheo mĩgũnda. No aya angĩ matũraga kũrĩa tũthumbũranaga nao, nĩ marenda ũteithio ũyũ, nĩ marenda ũteithio, no tũtingĩkĩmaingata tondũ nĩ magĩũkire na matingĩhota gũcoka na kũrĩa. Angĩ nĩ marĩ na mĩgũnda nĩ yagĩkire ũrĩa yagĩkire, no ta aya magũrirwo mũgũnda nĩ thirikari nĩ harĩ ũtarĩ warĩhwo. No ndĩhoe thirikari marĩhĩre aya mũgũnda nĩgetha mahote kũgaĩrwo na mũndũ ahote gwaka handũ hake. Good. Kanjuĩrĩ nĩ kũrĩ kĩganda? Kanjuĩrĩ gũtirĩ kĩganda ona kĩmwe. Aca. Ona to Kanjuĩrĩ, ona Nyandarua yothe rĩ, tiga ya iria Nyara ĩkoragwo na kũrĩa Ndaragwa, Olkarau Dairy na kĩrĩa gĩtagwo Midland na gĩtirĩ kĩamenyeka ũhoro wakĩo wega. Gũtikoragwo na iganda, no rĩu nĩ tũkũgĩa na iganda. Andũ mandĩkĩtwo kũ? Andũ mandĩkĩtwo nĩkĩ? Andũ marutaga wĩra ũrĩkũ? Andũ a Nyandarua gũtirĩ mũndũ wandĩkĩtwo Nyandarua. Ona ndĩraiguĩra ngavana witũ tha mũno tondũ kũrĩ andũ mena mwĩhoko mũno mandĩkwo gwa county. Na Karaũ itũ gataũni gaitũ nĩ kanini mũno, koguo gatingĩhota ona kũabsorb andũ mangĩkinya. Andũ arĩa maingĩraga Karaũ mũthenya ũmwe matingĩkinya 2,000. Arĩa maingĩraga na makoima hwaĩ-inĩ. Koguo ona nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tũgwĩka. No twetheire andũ a Nyandarua mawĩra na gũkũ nja. Okorwo ti ũguo tũkĩgerie mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno tũrĩ nayo. Tũbange ũrĩa tũgwaka iganda cia gwĩthondeka waru, karati, indo ta mboga, maũndũ macio mothe, na nĩgetha tũhote kwandĩka ciana citũ kũu. Otherwise kwa ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ ciana citũ ciandĩkagwo Nyandarua nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra. Ũguo ona indo ici mũrĩmaga nĩ cia kũrĩa, nĩ cia kwendia? Nĩ cia kũrĩa na cia kwendia cigathiĩ na nja. No gũtirĩ ithondekagĩrwo thĩinĩ wa Nyandarua. Mũkwenda mũcirie ũhoro ũcio tondũ iganda nyona cikĩandĩka andũ. Wĩna mĩbango ĩrĩkũ na urban planning? Mĩbango ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ũndũ wa urban planning in a rural area. Ta rĩu ndathi kũndũ ta rural ona Karaũ ĩkĩhana rural na no taũni. Nĩ gũthondeka maũndũ mothe, tuge okorwo nĩ ta drainage yagĩre, okorwo nĩ ta security, ũhoro wa street lights ciagĩre nĩgetha okorwo nĩ kũrĩ arĩa marutaga wĩra wa kwendia ibanda, okorwo nĩ mũndũ ũrendia matunda handũ, mũndũ ũrendia mboga handũ, nĩ ekũhota kwendia nginya mathaa marĩa thaa 4 thaa 5 cia ũtukũ. Na nĩ ũndũ rĩu hena thitima wega, hena mũrika mwizi ũrona wega, ti ta ingĩ ciekĩragwo nĩ thirikari na cianakorwo ho. No korwo nĩ ta ũthi kũndũ ta Tumaini, arĩa mendagia indo cia gĩthemba kĩu, matunda na kĩrĩ, makĩrwo indo ciĩtagwo stalls. Andũ acio mangĩakĩrwo stalls, handũ ha mũndũ gũũkaga na indo ciake na ikũnia akara, ningĩ gwakinya mathaa mangĩ akainũka nacio, hethwo handũ, either hagũrwo kamũgũnda handũ hakwo stalls, andũ acio mũndũ akaheo gake. Mũndũ ũcio nĩ arĩhotaga gũtiga indo ciake acihingĩra na agoka hau rũcinĩ akahingũra wĩra wake na agathiĩ na mbere. Good, wa mũico tũkĩrĩkĩrĩria na ũgĩikagia ritho nawe kana he ũndũ marakũra thimũ-inĩ yaku. Main town ya kaunti ya Nyandarua nĩ kũ? Main town ya kaunti ya Nyandarua nĩ Karaũ. Nĩ Karaũ? Nĩyo headquarter. Nĩyo headquarter. Engineer nĩ? Ona engineer no taũni nene, no rĩu ĩrĩa kĩrĩ headquarter nĩ Karaũ. Nĩwe tu headquarter ya Karaũ. No ona engineer kĩro taũni nene. Na mũrore rĩrĩ ngĩrwo nĩ andũ haha ũhoro wa thibitarĩ, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ mũrĩ atongoria, nĩ twarwarire. Macio nĩ tũkũrora, ona ndĩreciria mũthenya ũrĩa gavana acweire in,
thutha wa thikũ ithatũ nĩ atwĩtire MCC arĩa makuhĩrĩirie Olkarau town na tũkĩingĩra nake thibitarĩ nĩgetha tũrore mĩtaratara na maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere na tũgĩkora ti atĩ nĩ kũũru ũguo ona andũ arĩa mekuo mandagĩtarĩ marĩa mekuo nĩ andũ mekwenda kũruta wĩra kĩrĩa gĩkoragwo kĩagĩte rĩngĩ nĩ ndawa ikaga gũkorwo ikinyĩte no rĩu nĩ tũrarora nigetha ndawa igokaga no wira ni urarutwo wega asante ngwenda uge horo okiroraga kana hari undu maragikuria hihi kana maragikwira nigetha by the way no muthitwe na party ya Inoro rucine no uke tugukwira niko thank party ni nguka urenda njuge horo ngwamba kuga ni ndakena muno ni undu wa kunjita guku muthenya wa umuthi na nĩ ngũcokia ngatho ro rĩngĩ kũrĩ aikari a wodi ya Kanjuĩrĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua tondũ tiganĩo ndingĩrĩ haha na ngagoca Ngai mũno na ngamera tuige Ngai mbere nĩgetha maũndũ marĩa mothe ndamereire hĩndĩ ya gĩthurano kana hĩndĩ ya ngĩhoya kura hote kũmakinyanĩria tondũ hatarĩ Ngai ndingĩhota gwĩka maũndũ macio mothe njoke nao ma MC marĩa tũkoretwo tũrĩ nao bunge arĩa tũrakorire na arĩa marĩ kuo mbere ni tukoretwo twina relationship njega muno na ni ndirakena muno na inyuothe haria muri ni ndiramugeithia Wanjiru ni ndirakuona ni uthikiriirie muno Gathungu no ndirona ni ndiramuona inyuothe ona mundu ungi shabiki wanyu muno etagwo Gitawa kapiteni anjirie ndikage kumugeithia ndikage gukugeithia ndoka guku twageithika MC ciothe ni ndiramuona ndi hamwe na inyu muno na ni ngugicoka ni njui ni munjetereire kuria bunge umuthi na nindakena muno na njokerie mutumia wakwa ngatho ngirikio ro ringi ni ndimwendete muno na twana twakwa tungi tunini ni tukuregete guthi thukuru ndaturehithie ni mugucoka muke muone YouTube na ikari yothe a Kenya na bururi uyu na ni ndimendete muno na ateti yothe na ni ndimendete muno na ni ndeka muteti kanini na ni ndirathie ngurite ni ngwenda magurio nani ndituika muteti we gatu ni uguthie haraya wa cino na ni wekaga by the tiandu ngimacokagiria atumia o ngatho ni wekaga ni kumacokeria ngatho tondu ona uria kuhaririirie ri ni kurone kana kuhaririirie niguo asante sana reke tukinye hau nigetha Wanjiku agitonga ni mutongoria wa Inoro FM mena karuba mokorino moke matwire nduthi ici maranjia kuheana umuthi maranjiriria na kuria Juja kana ni iguthi ugucithiete nginya gwa kiaria waniga kuria Ting'ang'a ni mutaratara uriku maraheana nduthi ici naguo thutha ucio DJ Covenant na guturingithiria cigano na cia kigoco na Njoroge wa Githĩnji ni kwamukira aini riri turakungura miaka 7 kuma nda twanjiriirie session ino ya Inoro TV kindu itageka na ndirerirwo ndikaneke ni kuria nyama na mahu. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Morio mburoti norona hathakari ni Akamau uria twathomaga nake baba nawe ugika atia na ndukirio naki riu wibange tene ndukanarigio tario naki na nekio Westhill Shelters Limited makureheire broti ha Thika Town Muthara cia 550 peke yake na no urehe kahora tucerere Ruiru Town Gituamba Plaza 3rd floor kana tuhurire thimu namba 0727 200 100 ororiki ni thimu namba 0727 200 100 Westhill Shelters Limited mushie waku wa wĩigithio tari ucuke. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Na mweta brother yako na digenda kuno ke hatu break kwa torea wa hatu break hani Nyambura tudede Nyambura ndakulire Nyambura timwega nawe ndwajiguire ndumuka midira kwa timwega nawe ndurajigua ringi na twageri nginya gwetha kihoto gitu ukema niki tondu iketie nginya thigari muhuko umuthi no mwaka Karen amenya maundu njime urenda guthukia kihiko kia matuko macio mothe ni undu atuma undu tunini
the great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Kirigiriro kia wendo ni mundu gikuhikia thaici no ndimoroge ndagite gukuona tene wagi gwatata gwe katia marakara ma guthigano agikihe wira ngiruta ureciria ri nyorete maigana maheni na kwaga uigiririku nitugutuika ici uigure account na bank negi nie ndathukumirwo ndi drama bro ndukahitũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema ndagumenya ndukutware thoko twaragio ngai nĩ athuire kĩrimũ ndio rugota kĩrimũ nĩ ndu icio kwanja ũrĩa hakirie thĩ hii ni swag o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia utuku ucanjamũke. nĩ gĩthaa gĩa gũcacia mĩthemba yothe wĩtungumani na mix mwaki twĩcanjamũre na cia tene kĩgoco tugacoka riko tũgagũcamithia iria hiũ kuma wathiĩ ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Shosho, nuodete ibuku rĩakwa? We rĩu nĩwe wĩ gũkũ inyuĩ rĩu kaĩ mũkoragwo moya-inĩ Juma, thaigĩrĩ cia kĩroko ũkoragwo na kĩ doctor bũrũri wa ciana gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tũmũrehagĩra maũndũ maingĩ ta ng'ano teni tũcũthĩrĩrie ũracũthĩrĩrie gatirica-inĩ tũgerekitwo Bibilia taranda gũthũngũtha ona kũina na tabania nĩ niĩ doctor shake na nĩ manjĩtaga Captain Abi koguo mũnyitere na ithuĩ o Juma thaigĩrĩ cia rũcinĩ nginya thaa 3 thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ twendete wa bũrũri wa ciana twende kazi. Kamwana gukarongoragĩrio ugitĩri gũtirĩ kĩndũ kĩũru togorani wa mũgĩkũyũ ũngĩaga kũrora ũrĩa wagĩrĩire. Irua nĩ igongona rĩrĩa inene mũno thĩinĩ wa mũgĩkũyũ. Kĩrĩra nĩ kĩomeria ya rũciũ rwa rũrĩrĩ. Ũngĩhĩtia kamwe ka ugo wa gĩkũyũ kegi ũthoni we nĩ warĩa kĩagara. kĩrĩra gĩkĩ nĩkĩo tũranindi kũmakundia na tũrambĩrĩria na gũkundia atumia nĩgetha kĩambĩrĩrie mũciĩ. Nĩ tũtege matu tũtarwo. Mwanake nĩ mũndũ wĩna hinya na nĩ mũndũ njamba na nĩ mũthamaki. Tũhĩge na tũrũnge hamwe kũrĩa tũrĩte. Mwanake ndangĩakundire njohi ona ndangĩakuhĩrĩirie. Airĩtu matiugaga ngemi tondũ yagĩrĩire kugwo no ngemi. Ngemi nĩ cia atumia a nyina maciarĩte ciana. Mũrore ni hamburi yatereire muri. Nyitanĩra na tabarĩra ya mĩtugo na mĩikarĩre ya Agĩkũyũ o mũthenya wa Kiumia thinacara cia hwaĩ-inĩ. I want to show them my attitude. Gũkũ nĩ kwa wĩrekereria the best urban vernacular show. Nyitanĩra na niĩ DJ Quiver ngĩkũrehera nyĩmbo njerũ na mix mwaki akitaka nampa aisu ngamũtwara kĩrathi ngamuonia dance move nĩguo mũinĩro waku gakorwo wĩ on point. tugakuonia fashion iria ciothe ira trend kũrĩa mtaani. Na ma celebrities wanakuja wanachachisha mbaya. Nitagwa Jerry wa karaoke ukipenda ni nje. Na niĩ ngĩtũwadisia mwanake tall dark and kind. Nyitanĩra na ithuĩ every Saturday kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1. Octave Music.
music. Octave music. Danny Gift Maratina. Nemenyete hilo. Azamani asikwepo mimi, ila naamini kazi ya msalaba. Uliposema yote yamekwisha, hawakuelewa. Nimehesabika haki, umeniita mwana. Ni kwa neema tu, sikustahili. Wewe ni mwema tu, umeiweza roho yangu, siri yangu. Iwe ni wewe, rafiki mwema. Iwe ni wewe, furaha yangu. Iwe ni wewe, iwe ni wewe, siri yangu. Iwe ni wewe, rafiki mwema. Furaha yangu. Iwe ni wewe, nimenyete hizo. Tutwarane nawe, siri yangu. Iwe ni wewe, mwihoko wakwa, kinya wakwa. Ni wewe, murata wakwa, dire nawe. Nimenyete hizo yakwa, hizo ndi mudharafa. Nimenyete hizo yakwa, hizo ndi mudharafa. Israeli, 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 Israeli. Dekire hadoga yagekena kaodo kagetuma dirikano daoba nelio nevina kawega kagejarere yae hede ya oru ya kinya ike gakoro thenaine otakaneire tamwaki gai wako karirikanae kaodo kanini daneka dokanadige thenaine dokana dige manelio inde gai wako karirikanae kaodo kanini daneka ekaga wega nawe thiere utakwenda kuri wonyando wego cio waya gugakunukiae tafidhali ukirio ni gwika wega menya gwika wega tithire ndungirio ni gwika wega undu mwega ni uririkanagwoe tutuagwo ndwega ni gwika wega igigakoro thinaine utakaneire ta mwaki gai wako karirikanae kaodo kanini daneka ndukanadige thinaine ndukanadige magerio-ine gai wako karirikanae kaodo kanini daneka.
na vyaturaga wikaga nduru menya ndu cio nĩ ũgagũcokerera menya kagerio geraga nako menya kona nĩ ũkagererwo nako thĩna ũyũ mbĩtwere gĩthiũrũre ũru ũrĩa wĩkaga ũgathiũrũrũka ũgũkorera rĩa ũteharĩrĩirie ũkũhobanĩrie ta kĩguũ ingĩgakorwo thĩna-inĩ Ni mix njega urathi na mbere kwa mukira guku thini wa studio twina DJ Covenant na rikana yoithari no tugukorwo na aini Waiganjo Paul na Phyllis Buthia no mbere yoguo niko kurite kwina mwago munene muno guku na makiria wa our sister station Inoro FM ni mwana Victoria mukuru ni sister Victoria nguru mena mwago menaguo kuria kwao kwa Inoro FM marathi magagukora magakunengereria nduthi ngima o uguo uri wiyukiririe tondu maramenya ati maisha maku ni kuritu turaimire covid turoka githurano iyo niguo ng'aragu yakiriirie mundu ni ageria ginya kwiyuria ngiyukiriria atia tukwira uria ngihota gureherwo nduthi teno gwaku mucii na thini wa studio twina murugamiriri wa Inoro FM gwitwo Wanjiko wa Gitonga ngatha ya Gatanga ondumwe na Karwimbo Mukurino kuma kuria kurita Kagonye kuhana atia ngwambiriria nawe kenyambiririe na Karwimbo kuhana atia nie ndire na uru uhoro waku Karwimbo Mukurino yes Karwimbo Mukurino ni wewe umuthi ndireta Karwimbo Mukurino wa nduthi tondu ni tuko tugikinyitanira na andu nduthi nigetha tukimanengererie mwaga uyu. Let's do this. Let's do this. Kuhana atia ngatha ya Gatanga ni kwega muno mundu gwitwo Njoroge kuma ria twirigane kuma twirigane ithu tutiri na kauru tukenete na tuoka ithu twina iheo yes tukirorereria mbeu njithi ithu twina miaka 7 hindi murari na 20 ndamwitire haha inye mwina twina 7 ri ona gukiro ngiukengeithanio na ngoni kwanduka niguo uria ri kuri ni atiriri kana mserere eta mserere na wabu wa Githongo na refari mwenyewe uria kuri ni atiriri mwaka wanyu wa 7 ni hindi wa mbiriria ta imagine ne mutira celebrate ne ira muthi kogwo ni thiko igiri ta imagine mwaka uyu wothe gugwita maita maigana ona wenda tabarira ciothe ona wenda guko muthi utuko wa kesha uka tugoca tugikugwagira miaka 7 tukianjiriria rucire tugire nduthi ino guko ekuite mundu gwitwo Waihura mamuthigaku tumwetereire muno na ni njui ario njira ni ndona nyandikira ka message anene tutumagirwo tu message tutu ni gucererwo hanini koguo ndirehoka no eguka no kana ari kuo to tukire na ndereba munene why not ruta njira atiriri ndaigua ru tene twanjiririe mugi ni mutare ahari kito mugi ni mutare mucie wotugi no tana ru ninge ni acenjewe kamwago no tana arike murenda gutwikira kure kwa Inoro FM well
oguo wambiriria kugweta mundu gwitwo Njoroge ni ati muturire ni urituhite muno na muno makiria kuri mbeu njithi turona ni tuturite tukenetie muthikiriria tukamutwarira mwago tukaina rwimbo tugacoka tukainuka turakiuga atiriri ni tondu ore muturire urituhite ni ihinda ria muci wotugi no tana kunyitirira riu muthikiriria witu na muno makiria mbeu njithi twina mbeu njithi aingi muno mathomete no matire na mawira mathomete no matire na mbeca cia kwambiririo na biashara turakiuga tukunyitana na partners matiganite toke twambiririe gucera matura-ini matiganite na thaici tura focus kana turongoreirie mbeu njithi aria matwarithagia nduthi haya riu mundu wa nduthi ri muramukinyira na njira hana kana no ni muthikiriria witu wa Inoro FM na athikiriria itu ni matwandikagira muno messages nyingi muno gutuhurira thimu na koguo tuthiete o tukiroraga andu aria maratuthikiriria na aria participate gi maundu-ini maitu muno ma Inoro FM tugakioya oro umwe tugathii tukamutwarira muthenya wa muthi tugutinda haria Juja ikihanda thaa kenda nginya thaa imwe cia utuku tuguthii haria na mwanake uretwo Edwin Kahiga ni wa haria witeithie riu turakimera ukai tunyitanire Edwin niki arekire kana nigetha mundu aingire nigetha atuike wa ni tho ni kuheo ti kugura ti na tire kindu arariha are mundu areka te nigetha wa mbere Edwin shabiki wa Inoro FM na agicoka owe agikinyukia ikinya ringi agitwandikira marua akiuga we ni athomire nekite maundu mothe na negeretie tu biashara tuingi muno no ndari ona wira wa kuruta atwandikira na tondu ni tabarira tukoretwo tukienda kwambiriria thiini wa tabarira ya shua haria turi focus kana haria turi rongoragiria atwarithia anduthi turiga nigetha twambiririe tabarira no tumiambiririe na mwaki ni tugutuga Edwin uyu werutira atwandikire marua atwire kindu kiria we angienda kwa Inoro to kugeithio gutheri no ende anengererio kindu gigutuma muturire wake wambiririe na hota guthie na mbere uhoro cio anduthi gukona ithuĩ guku kwa TV ni kwa TV guku kwa TV pio kwa radio ona ithuĩ guku ni kuri ng'ano cia anduthi tondu nducio ni tuoyaga nduoyaga oro uguo tari itherũ njĩra cikarithia koragwo na tabarĩra ya anduthi no wenda igwe no ndu nginya urabanga kaundu gaka ũrĩgekaga atia thiini wa shua wona twambĩrĩria kũnyitanĩra ũmũthĩ na andũ a nduthi rĩ niĩ nĩ ndĩthiaga kũu makoragwo kũu makuagĩra tugacemania nao tukarangia ni tugukorwo na segment area turi maheaga makearia makauga uria matindaga makauga mathina mao na makauga gikeno kiao tondu nduthi ino reke ngwire Njoroge no igwe yaheo Edwin nduthi ino to Edwin ikwandika ni kwandika andu angi atano direct nduthi ino ya ruruma rucini hindi ria wonaga andu a nduthi ni andu ta milioni thiini wa Kenya nduthi ino yandikaga andu aigana wona ya ruruma rucini ikwandika ndereba yandike mwene mundu ukigurite akandika ndereba uguo mwene hwaini ni agwetera mbeca ciayo ndereba hwaini ni agweterera mbeca ciayo hari makaniko guthondeka nduthi ino nake ari mushara-ini hari mundu uria ukwendia spare parts cia nduthi ino nake ari mushara-ini na hari mundu uria ugukorwo akimifuel nduthi cingakururuma muthenya umwe Kenya ona petrol station no cigwe ni kuri wira utanarutika andu a spare nduthi cingakururuma muthenya umwe Kenya yani kuri ciringi itangi circulate thagio ni andu a nduthi nduthi tano ni bia cigana ugweri ino hau irugamite ri mihe ngiri 150 we ikanduthi ciigoro atia mundu gwitwo atiriri nduthi ino ni ngari kiri etari nobody nobody peke yake no maundu mothe ma nduthi ino mariho road license ni rihirwo maguta-ini kindu gigwitwo insurance iri nayo kindu gigwitwo gear iri nayo engine iri nayo ino ni ngari ndiri no tiganu munene tadu riria wonaga andu a nduthi makihuthio bara atiriri gukiri ngari iri bara ya ngiri 100 no ni nduthi ya ngiri 150 tondu no gukiaria handu ni ha utongoria wa Royal Media Ndagĩtarĩ SK na timu yake ya Royal Media niki mararongoreria hindi maroire mekwenda kuingira sector-ini ya nduthi wa mbere ni kunyitirira muthikiriria witu Inoro ni tondu wa gukungwira miaka 19 yo twakungwira tutikungwire oro uguo Njoroge tukungwire ni tondu muthikiriria witu ni akoretwo atunyitiriire ikinya gwa ikinya twambiriria tabarira ya ngogoyo tugakorwo na thikiriria maratunyitirira twambiriria cwa twareheka rwimbo hau tugakorwo na muthikiriria aratunyitirira tutangikorwo na muthikiriria Inoro ritingikinyukia na koguo tukera management Ndagĩtarĩ SK Macharia o undumwe na mutumia wake mamuitu o undumwe na management yothe ya Royal Media Services tukamera thank you very much tondu na kindu ta nduthi ino ithue tutingira hota gwika uguo
atangĩkorwo matunyitirĩire njuria ringi no ino ka hena ingi hena ingĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria o ũguo tũiga tabarĩra no tũrambĩrĩria na tũramĩta let's do this na andũ a nduthi tũramĩambĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya shũa mweri wa 11 na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria twamĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa nduthi ĩno ĩrĩruruma mũthenya wa ũmũthĩ o tũrĩ ikaraga twambĩrĩria thĩinĩ wa Kiambu County nĩkĩo tũrathiĩ kũrĩa mwena wa Juja tukiuga nĩ twehere kũrĩa mwena wa Juja no gũkorwo tũgũthiĩ kũrĩa Nyandarua no gũkorwo tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia no gũkorwo tũgũthiĩ kũrĩa gwitũ Murang'a no gũkorwo tũgũthiĩ Kĩrĩnyaga no gũkorwo tũrĩthio kũrĩa mwena wa Embu koguo gĩkĩ no kĩambĩrĩria Inoro FM nĩ twĩrutĩirie atĩ tũgũthiĩ twambe na gũtwara mwago o ũndũ ũmwe no tana witũ kũrĩ mũthikĩrĩria wa Inoro harĩa hothe angĩkorwo arĩ tukĩrĩkĩria mũndũ gĩtoka rwĩmbo nginya mũirĩtu nĩ aretĩkĩrio no heo nduthi ona mũirĩtu no heo nduthi yes wĩra ũyũ rĩ nĩ wĩra ũngĩrutwo nĩ andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtangĩtwarithia nduthi o ũrĩa wonaga airĩtu nĩ matwarithagia ngari rĩ ona nduthi skill noyo by the way the only main difference ĩrĩa nene mũno ya nduthi na ngari rĩ no atĩ ngia ya nduthi ĩkoragwo kũgũrũ na kirashi guoko aya etando ngia tũnyitana na guoko na kirashi tugakinya na kũgũrũ rĩu ĩno nayo kirashi ũkũnyita na guoko ngia wĩkĩre na arareka kama nĩ kũndarĩria kaũndũ kau haya nĩ wega mũno nĩ ndwa gũtikira kana kwendera wega mũno tabarĩra ũramita let's do this mwena mũndũ gwĩtwo kandere ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo haha ũguo Kĩnyogori gwĩtwo Kĩnyogori kana gĩtogothi Njũgũna Irimũ na mwahanie ta mwe brothers Njũgũna nĩ kanda njega mũno tondu nakerwo ni aiguaga ndana refari tigana refari nderekaga riu ndarikania nae karwimbo ni tukumuthikĩria tugicũacũa no mũgũcũacũĩra kũrĩa Juja tũgũkorwo Juja na nyamũ ĩ sawa haha haya ndaigua nĩ biũ ona twatua gũthiĩ riu nĩ gũtheca riu ni idling riu ni etagwo idling iyo etagwo idling ona warurumia rĩ ona wagĩikarĩra nduthi ya iyo wakĩngũte waikarĩra hau ũguo rĩ warurumia riu mũndũ okaga mwena ũkanyita kĩraci ũgekĩra namba ĩmwe ndĩrona nĩ handĩke haha nĩho thĩna wa rĩu hau rĩ nĩ neutral ũrurumie warurumia rĩ wĩkĩre ngia namba ĩmwe thĩna ũrĩa mũnene wa nduthi ona mũndũ ũtarĩ watwara ĩkũhĩngĩcagĩrwo namba ĩmwe tondũ rĩu haha ũngĩrekererie rurumĩte ũreki ũguo nĩho wonaga yombũke ĩgathio kũu ĩno nĩ ĩtuĩkaga ndege ĩrĩ namba ĩmwe haha ũngĩmĩ accelerate ũguo rekie kĩraci o rĩmwe rĩ gũkũ nĩ ĩkũmbũka riu haha nĩho ũgĩkorara mogi nĩ ũgũthiĩra ũguo thengiũ mũno riu ndĩrenda kwĩna kesha ũmũthĩ hwainĩ ũtukũ wa mũthĩ twĩna kesha yũkaga mũico-inĩ wa mweri o gatano ka mũico wa mweri kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ o nginya thaa 11 cia rũcinĩ koguo rĩu gũkũ riuma ũtukũ gũkũ niĩ rĩu ngũthiĩ nyambe thiĩ harĩa Juja hanini thiĩ hurũke njoke ndĩũka ũtukũ yes koguo mwĩna kesha no ũmũthĩ nĩ amekuo ũmũthĩ twĩna Prophetess Monica yoka gũtũhunjĩria na twĩna ndungata Ngai kuma kũrĩa mwena wa Kĩrigiti etagwo Reverend Teacher Patrick ona aratwĩrire atĩrĩrĩ mĩaka ĩno mũgwanja akũrĩte kuma gwĩ teacher agatuĩka reverend ndakwĩra na inya nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ makĩrĩ ingĩ mũno twĩna mũndũ gwĩtwo Ngaru ya Junior twĩna Miriam wa Mũthũngũ nake gũkũ ũmũthĩ ũtukũ wa mũthĩ no nginya twĩna cia Gatoreki tondũ akristiano kanitha wa Gatoreki nĩ manjĩrie nĩ ndamaikirie nja mũno na ithuĩ tũraiga bas ndio yake no mũthĩ nawe wĩcabiki nĩndona rĩu nĩtwendaga mũno ũgathaka icio wale mara complainaga twĩna mũndũ gwĩtwo Mrs Helen Mwangi o ũndũ ũmwe na kwaya ya Katholiki gũka thĩinĩ wa ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ o tũgoce na mũndũ gwĩtwo DJ George ona ndiakĩmona haha ona akĩrĩ haha ndĩrakĩona akĩrĩ ũhoro ndonaga TV ngwĩraga nĩkonire radio ngĩati ndogĩtarĩria rĩu TV nĩ kuona nĩ kũigua na Lucy Ng'ang'a wa mbeũ ya Ngai Wairimũ Mũciri ũyũ nĩ tũrĩ Wairimũ wa Mũciri ena nyĩmbo nyingĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Covenant harĩa acio nĩ gũtũhutĩria haya Helen Mwangi wa Catholic na nyĩmbo cia Catholic ndĩmũĩ Ngaru ya Junior ũcio ndangĩriga ndamũra thikũ ici yake nĩwe rarĩ nĩwe bandi nĩwe wĩirima very good friend of mine Begwa Bull and he's doing very well ena band mena mũndũ gwĩtwo Kariuki Karis ũyũ nake nĩ mũini ũreyũkĩrĩria etagwo JM Mwangi ũyũ nĩ Miriam wa Mũthũngũ ũyũ Elisha Tefa nĩ mũini wa kuma kũrĩa mwena wa Tanzania ũrĩa wainĩte moyo wa mwanadamu una uwezo wa kuwa ucio
umuthi tukuruta muini nginya kundu gugwitwo Tanzania na upcoming artist nitugite ta Inoro tutire ndaga ati ogwita aini ta mundu gwitwo Paul Waiganjo aria moikaine Phyllis Buthia ona ithuĩ twina itemi ria kunyita muini uria ureyukiriria tukamukinyukithia nake agakinya handu kumurikio mwena Mose the worshipper twina mundu gwitwo Jeff B twina Pastor Sophie John na Msani Matthew acio ni mbeu njithi mathiete na mbere na kwiyukiriria thengi muno ndo witikira guka guku macoka kuria mucie wotugi no tana ruretwo mwago no tana mugeithia ndo cio macambiki macio baitana ni tumwendete muno no turokira na ndindwa kana ndindwa na Waiganjo guku na wana Phyllis Buthia macoka wana DJ Covenant ndio guku maundu manyu ni mega muno ni magirite muno na ithu kuma mucie wotugi no tana Inoro FM twendithirie Inoro TV happy birthday 7 years tikaundu kanini no murakinyukia riu mweri kare gakenia wakwa ni akamugwanja kama wera igati okuo ni karwimbo umenye karwimbo agocia ni ndige gani agocia no memo kana vuto wera atirere karwimbo wenywe iguru karwimbo niko mwe hubete ogwo to ni kumenyaga kama unia reko I'm so relaxed DJ tatekera rwimbo wewe sawa ule toke kure karwimbo tumadika hora dikawa Magigani onendo, tome hari tome kwade koto adekiro.
thima ndathaitha Ngai miaka mĩingĩ akire wĩra ngĩruta na kĩo na tondũ aigĩte nĩakarathima wĩra wa moko wake ndathima ndaheo ndikomaga woi ndikomaga nĩ mĩhang'o ndaheo ndikomaga woi ndikomaga nĩ mĩhang'o. Ingeweshiria mono ndi onyina inagia Mekere ya maondo ya kunde ya mwanya Tiganu wakwa nawe notave na iguru Yorinda iwa mwanya nikiwa ngwethureire Kainge shinge gweto ona itiguruaga Iwa yari akwa noku iganera arewe Toriangenge oragira nyono inesia nyina Yoringa iwa mwanya nikiwa ngwethureire Kainge shinge gweto ona itiguruaga Iwa yari akwa